Tabarĩra ĩyo ĩrarũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kĩa IFAD, aikari ngiri 9 makĩmbĩmbĩrĩria na mbeca iria macangithĩtie gatagatĩ kao, nake mũmbunge wao akamahũra njeki na kũmongerera kĩgĩna. Mũingĩ nĩ weheanĩte na kũruta wĩra wa moko wa kwenja mĩtaro na kwarĩra mĩberethi ya maĩ macio. Mũmbunge wa ugĩte tabarĩra ĩyo yorotithĩtio kwarahũra ũrĩmi wa kũguna aikari na irio ciao o ene na matigie cia kwendia. Ũhoro wa maĩ maya nĩ tũgũthondeka na maĩ maya nĩ makwagĩra na mũndũ wothe nĩ akũgĩa na maĩ ma kũrĩma na andũ nĩ magũtonga magĩe kĩndũ kĩao mekĩre mũhuko na nĩ makũhota gũikara maica mega na andũ mahote gũikara matukũ maingĩ. Ũteti ndwagaga harĩa ateti marĩ. Mũmbunge Rigathi nĩ oririe aikari a Mathĩra makaumĩra kwa aingĩ tarĩki 26 mweri ũyũ nĩguo gũthura President Uhuru Kenyatta. Mũndũ ũcio angĩkwĩra athiĩ Nyandarua ũmweterere Kĩrĩnyaga. Koguo akiuga gũtirĩ gĩthurano, andũ ake no kura marahoya. Arauga ũguo nĩgetha inyuĩ mwĩcirie ũhoro nĩ wathira mũkaga kuumĩra. Nĩ mũkũheneka. Nĩeranĩire gũkaheana ngari cia gũkuua andũ arĩa mangĩremererwo mũthenya wa gĩthurano wodi-inĩ ciothe cia gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Kamuri.